Njĩra cia kũbanga ũciari cionekete irĩ mũrigo kaingĩ ũkuagwo nĩ atumia thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Kũringana na ũtuĩria, no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa arũme metĩkagĩra kũhũthĩra njĩra o yothe ya kũbanga ũciari o ene. Atumia nĩo magĩrĩirwo kũbanga ũciari no arũme aca. Mũndũrũme ona angĩthiĩ kũbanga ũciari rĩ, na rĩngĩ nĩ athire wĩra. No ithuĩ atumia nĩ tũhotaga kũmenya kĩrĩa tũkũhũthĩra, kana nĩ ndawa kana nĩ cindano. Gũtirĩ ũtagĩrĩire kũnyita itemi ya ũhoro wa ciana. Mũthuri nake no ahingwo. Mũrigo ũyũ harĩ atumia ndũroka atĩ tondũ arũme matirĩ na njĩra mangĩhũthĩra, kuona atĩ kwĩna njĩra itiganĩte. Mũbango wa gũtinia mũberethi ũrĩa ũgeragia mbegũ cia mũndũrũme na rĩtwa rĩngĩ vasectomy nĩ njĩra ya gũtũũra na yendekithagĩrĩrio nĩ ataaramu mũndũrũme angĩhũthĩra angĩkorwo nĩ akinyĩtie mũigana wa ciana iria arenda. Kũringana na ndagĩtarĩ DK Kimani, gũtinio kwa mũberethi ũyũ nĩ ũndũ wa ihinda o inini. Ĩno nĩ mbegũ ya mũndũrũme, hinya wa mũndũrũme ũthondekagĩrwo mbegũ-inĩ ĩno na ũigagwo thĩinĩ wa kanyamũ gaka getagwo epididymis, nĩho gaikaraga. Hinya ũcio hĩndĩ ya mũndũ arĩkia kuonana kĩmwĩrĩ ũkaga na gatube gaka kambataga gagathiĩ gaikũrũka gakanyitana na njĩra ya mathugumo. Vasectomy tũkaga haha thĩinĩ wa mũberethi-inĩ ũyũ nĩguo tũnyitaga tũkawoha, tũgatinia na gatagatĩ, tũgacoka tũgacina mwena ũyũ na mwena ũyũ. No rĩrĩ, no gĩcunjĩ kĩ thĩ wa 1% kĩa arũme kĩhĩmbĩrĩtie mũbango ũyũ, gũkũ arũme aingĩ makiuga mũbango ũcio nĩ mũgarũ na ũndũire na waya kũmahatĩrĩria. Nĩgũkinyaga handũ ciana igathiĩ rĩngĩ igakua, ũkagĩa kĩũndũ kĩa mathĩna meho, ciana igakua, kana ũkagĩa thĩna ũngĩ ũgakora mũtumia nĩora na nĩathiĩ rũraya na nĩathiĩ na ciana. What we need here is to use wisdom. Kuna njia ambazo mwanamke amepewa ya kupanga uzazi. Mjue siku zile ambazo ukitoa mbegu ukiwa mwanaume na akiwa msichana, kuna zile siku ambazo mkipatana atakuwa mjamzito. Ningĩ kũrĩ arĩa marehuga atĩ mũbango ũyũ wa gũtinia mũberethi waya gũthũkia gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ. Guoya wa thuri aingĩ gwĩkwo ũguo nĩ kuona as if matike enjoy reke njuge right ya marriage. Ona mũtumia ũcio gũkĩora gĩkondo akĩhota gwĩka maũndũ mau rĩ no akĩrũgame. No kũringana na ndagĩtarĩ, kũhingwo kwa mĩberethi ĩno gũtirĩ handũ kũrakuruhana na mũndũrũme gũkinya cũrĩrĩ ya gĩko gĩa kuonana kĩmwĩrĩ. Wa mbere ũhoro ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa meciria-inĩ, tũtihutĩtie meciria ma mũndũ. Wa kerĩ, nĩ harĩ kwaga thakame ĩgũka thĩinĩ wa kĩga gĩkĩ kĩa mũndũrũme, na thakame ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere. Na ĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya gacũmbĩrĩ ga gĩko kĩa kĩhiko, information ĩyo kana ũhoro ũcio ũtwaragwo nĩ nerves thĩinĩ wa ciĩga ici nĩgetha cirute maĩ mau magĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Harĩ o mwaka nĩ ta athuri 10 tu mahũthagĩra njĩra ĩno. Kũringana na ndagĩtarĩ, mũbango ũyũ kaingĩ ũgathagĩrĩrio harĩ arũme a ũkũrũ wa mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ. Ningĩ ũratuĩka ndũrĩ na ũkuruhanu na kansa ya mũthiori. Ningĩ kĩrĩa kĩa bata kĩratuĩka nĩ mũndũ kũiguithania na mwendwa wake igũrũ rĩgiĩ njĩra ya kũbanga ũciari iria mekwenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.